Urimi niguo munyiginyigi wa bururi na niguo gutigirira urimi ni wagacira na kuongerera magetha ma indo iria a Kenya mahanda. Ataramu a maundu ma urimi na ureithia wa mahiu ni matabanite kigomano kia maabitha a ngirigaca kuma Murang'a niguo kwarĩrĩra mĩtaratara mĩerũ ya urimi wa kuhitukira uthunduri. Moigite njĩra cia kĩrĩu cia urimi cingĩhĩmbĩrio hamwe na njĩra cia ũndũire, arĩmi no mone magetha maingĩ na kũhũrana na ng'aragu. Organic farming ikoragwo ikihotithio muno kundu kuingi kuria succeeded na tuona mabũrũri maingĩ ma Europe mana kuria Ngeretha naku matuikite ni maramenyerera muno uhoro wa uria marakũria irio ciao tondu ni monire organic farming ni njega no ikorwo njega makiria tungihũthĩra biotechnology tondu ni kuhota kunyihia mahuthiro maingi. Tugri na maundu ma kwaga mbura na nikio turageria guka ha tugerie gucenjania meciria tuone nigetha murimi ahote guthie na mbere na kuona mbeca kuma urimi wake ri science igimuteithia na njira iriku kana ufumburi. Tunaweza kufanya ile inaitwa negotiation ya technology free na technology royalty free, na technology ikishaingia kwa variety fulani ya mbegu, hiyo sasa itaendelea kutumika kama variety ya mbegu na wakulima wataweza kupata manufaa. Ciĩgiĩ mũtaratara wa kĩrĩu wa ũrĩmi wa GMO, ataramu aya moigĩte mũingĩ ndũbatiĩ gwĩtigĩra kuona hatirĩ na ũgwati o wothe kuona nĩ makoragwo magĩka ũrĩmi wa mĩmera ĩno. Minista wa ngirigaca kuma kaunti ya Murang'a oigĩte thirikari ya gavana Irungu Kang'ata rina mubango uria ataramu a ngirigaca maritaraga arimi niguo makoragwo na umithio. Turageria kunyitana na guthomithia anake aitu na andu anini nigetha makoragwo nio marahota kuheana gukorwo mari hau uguo o aya magithie kuheana ugi ucio marathi kuheana kuri arimi anake na iritu a area yo na mari oho ni marathomithio maundu macio nigetha magathi na ku makaruta wira ucio. Ngiribotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wanjiku.